Guku ni mugunda kwa Jane Njoki itũra-inĩ rĩa Kamakwa kaunti-inĩ ya Nyeri, kuria harĩithagĩria thamaki na thutha ũcio akenderia andũ arĩa macokaga gũcienderia mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni-inĩ ya Nyeri ona arĩa marugaga mĩkawa-inĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 7, Njoki arauga nĩ ahotete kuona umithio mũingĩ kumana na ũrĩmi wa thamaki ici. Nĩ ũkũrĩma mboga cikore kwĩna thoko nyingĩ, yani nĩ nyingĩ thoko ona wage kuona mbeca. No thamaki hingo ĩrĩa ndagetha rĩ, ona ko ngũikara mĩeri ĩyo 8 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndagetha rĩ nĩngũkorwo na mbeca ciakwa. Ndeka mathabu makwa rĩ, ngona ona ko nĩ ndĩrarĩmĩte mboga rĩ, ndingĩkinyia mbeca icio ndona. No na kũrĩ ũguo mathĩna ma ũrĩmi ũyũ nĩ maingĩ ũkĩringithania na ũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Mbere nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia thamaki ta ũrĩa aratarĩria. Thengia wa mathĩna maya ũrĩmi ũyũ no ũrĩma wega maguo tondũ ũrĩithia wacio ũkoragwo arĩ mũhũthũ mũno na ndemu ĩmwe ĩkoragwo na makĩria ma thamaki 1000 na ciheagwo irio maita 2 harĩ mũthenya na mũrĩmi agathiĩ kũruta wĩra ũngĩ. Ti wĩra wa thamaki rĩ ndũĩ na mĩnoga tondũ thamaki ciaku wahe irio rĩ na wacenjeria maĩ rĩ ndũĩ na ũndũ ũngĩ mũnene ũgũciĩka na itirĩ mĩrimũ. Ũrĩithi wa thamaki naguo nĩ ũhĩmbĩrĩtio na njĩra nene nginyagia mathukuru-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Thukuru 4 rĩu nĩ ciambĩrĩirie mũbango wa kũheaga ciana irio ta thamaki. Ndagethire thamaki ciakwa January na nĩ ndĩragethire kilo 101 harĩ pondi ĩmwe ũndũ itarĩ ndagetha. Koguo ona ABDP nĩ mokaga gũtũrora, nĩ mokaga niĩ mũgũnda wakwa kũrora ũrĩa ũrathiĩ. Koguo ingĩkona gathĩna rĩ kana kaũndũ karathumbũra rĩ nĩ makoragwo haha kwa haha nani. Kaunti ya Nyeri nĩ yandĩkithagia namba nene ya arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na ũrĩi wa nyama cia mĩthemba ya white meat nĩcio ciendekithagio nĩ marĩgĩtarĩ na thamaki nĩ imwe ciacio. Ndĩraigua kila mũndũ akĩnjĩra atĩ arathiĩ thibitarĩ akandĩkĩrwo white meat. Rĩu mũndũ oka kũnjũria white meat nĩ kĩĩ ndĩmwĩraga nĩ thamaki. Koguo hau rĩ nĩ hotaga gwĩthondekera thoko. Kũringana na CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyeri Mũturi wa Shehe, makĩria ma arĩmi 3000 rĩu nĩo mararĩma thamaki kaunti-inĩ ya Nyeri. Hĩndĩ ĩrĩa tũraregistaga arĩmi nĩ tuonire twĩna arĩmi ta 3500 mararĩma thamaki thĩinĩ wa Nyeri, na namba ĩyo nĩ ĩratũkenia tondũ nĩ kuuga harĩa twanjĩrĩirie na arĩmi kĩndũ 1500 nĩ mongererekete, nĩ kuonania nĩ marona umithio kumana na ũrĩmi ũcio. O hamwe na ũguo nĩ tũrakena tondũ tũrona nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa thamaki rĩu ona endia a thamaki gũkũ taũni nĩ mongererekete na ĩyo no mĩeke ya mawĩra. Ngiribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kamakwa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri taũni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.